So kijana msafi, yes. Ni tuona Rigathi Gachagua auma igoti-ini na Kenya ingi matimenyete kire giatuma athi igoti-ini no tutarĩrie no twĩre higwathi atia na mbere. Mukuririkana Rigathi Gachagua nĩ rigite ku impeachwo mwaka wa 2024 na rĩrĩa impeachment yekirwo nĩ parliament na senate nĩ akorirwo agĩthiĩ igoti-ini agĩtwetia matua ma senate gũkorwo makĩmũ impeach kũrĩa athire agĩfaira case na akiuga gũtiahũthĩrirwo kĩhoto na ndathikĩrĩirio ũrĩa kwagĩrĩire na mateta marĩa matengemanirio kũrĩa parliament na senate marĩa macirĩirwo tarĩ mo evidence ĩrĩa yahũthĩkire kũmũingata nĩ ugaga maũndũ macio matiarĩ na mũthingi and therefore agĩfile case na case ĩyo nĩyo ĩgũthiaga na mbere mũthenya wa ũmũthĩ na ĩrĩa yuma ĩthiĩ na mbere ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Wednesday no ũmũthĩ nĩ gwagĩthikĩrĩrio na gwatuĩka nĩ ũgacoka mathikĩrĩrio rĩngĩ mweri 7 na mweri 8 mweri ũyũ wa 5 nĩguo gũcoke gũtuithanio cira nĩ tondũ wa mũndũ wĩ hau rĩngĩ angĩkĩrigwo kaĩ Rigathi Gachagua arakenda gũcoka thirikari-inĩ hi rĩngĩ nĩkĩo aragĩtindĩka kesi o toguo kũrũria wa kĩũria Rigathi Gachagua ndarongoreirie gũcoka thirikari-inĩ gĩtĩ gĩa deputy president no nĩ arongoreirie kũneo kĩhoto gĩake ta mũndũ tondũ maũndũ marĩa matengemanirio kũrĩa parliament hĩndĩ ya impeachment nĩ maũndũ matarĩ na kĩhoto nĩ maũndũ matarĩ na mũthingi na nĩkĩo arenda athikĩrĩrio nĩ igoti na igoti rĩtuithanie cira na kĩhoto at least ehererio macira macio nĩguo akorwo mũndũ validated atĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ mũgarũ na watho na cira ũcio watuo kũringana na ũrĩa hi rĩngĩ angĩkorwo akĩendekithia rĩ umenye nĩ egũkorwo agĩtĩkĩrio nĩ watho wa bũrũri gũkorwo akĩrũgama gĩtĩo gĩothe angĩenda tondũ ũhoro wa ruling ya impeachment nĩ ehera na oho benefit iria mũndũ wana serve bũrũri wa Kenya gĩtĩ kĩa deputy president kana vice president wa bũrũri wa Kenya mũndũ wothe wana serve gĩtĩ kĩu arĩkia gũtungata mĩaka yake 5 nĩ kũrĩ benefit nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo pension ĩrĩa ĩkoragwo ĩrũmĩrĩire na mũndũ nĩ atũgagĩrĩrio thigari cia kũmũrangĩra na kũrangĩra gwake mũciĩ mũndũ nĩ ahũthagĩra ngari cia thirikari basically nĩ harĩ gĩtĩo kĩrĩa gĩa state mũndũ wothe wanatuĩka vice president kana mũndũ wothe wanatuĩka deputy president wa Kenya nĩ for as long as wasavire na tigo dwa impeachirwo along the way no wasavire hi rĩngĩ tamu yanyu ĩgĩthira harĩa yathireire ta mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi nĩwe yarĩ vice president wa mũndũ ũgwĩtwo Moi for about 3 months tũtanathiĩ gĩthurano gĩa 202 ũguo for as long as nĩ wasavire nĩ ũkoragwo na gĩtĩo kĩrĩa ũheagwo nĩ state na hau nĩho ũheagwo ngari cia thirikari nĩ ũheagwo pension na basically hakĩrĩ maũndũ marĩa magĩũkaga and therefore Rigathi Gachagua tondũ nĩ acavire bũrũri ũyũ eta deputy president wa kerĩ na acavire kũgerera kura cia Kenya nĩ twokĩte tũkamũthura ithuĩ twĩta arũmĩrĩri yake na twĩta a Kenya a wendi mwega no twende igoti rĩa bũrũri rĩmũne kĩhoto nĩguo onake atiritagwo kũringana na watho wa state ta mũndũ wanatungata bũrũri ũyũ gĩtĩ gĩa deputy president ũmũthĩ tũraria nawe kũrũria Rigathi Gachagua arangagĩrwo nĩ anake a kwĩrutĩra ndagarangagĩrwo nĩ thigari cia Kenya ũrĩa watho ugĩte abatie kwakĩrangĩrwo nĩ thigari cia Kenya no rĩu nĩ tondũ makiuga nĩ makĩmũimpeachire nĩ wĩra makĩmũbutire rĩ no na rĩu ndakĩenjoyaga state iria abatie gũkĩkorwo akĩenjoy okorwo nĩ ũhoro wa thigari okorwo nĩ ũhoro wa ngari okorwo nĩ ũhoro wa pension maũndũ macio mothe ofisi yake ya retired deputy president abatie gũkorwo akĩheo kĩndũ nĩguo akahota gũkorwo akĩmanage maũndũ macio mothe ndonaga and therefore because we voted for him 2022 ithuĩ twĩta a Kenya a wendi mwega no twende igoti rĩa bũrũri rĩtuĩcire na kĩhoto nĩguo onake atiritwo ta arĩa angĩ mana serve Kalonzo wa Musyoka mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi mũndũ ũgwĩtwo Mudawori arĩa me muoyo mana serve gĩtĩ kĩu gĩake ũrĩa matiritagwo ũguo nĩguo tũngĩenda aya mũthenya ũmũthĩ nĩ tuona mũini ũgwĩtwo Martin Janet auma kũrĩa mwena wa Mathira na auga atĩ ndaigua gĩcokeria Rigathi Gachagua kũrĩ kumana na mĩario ĩrĩa akĩarithia kiuga nĩ endaga kũmũbutithia na nĩ ngũririkana kiumia gĩthiru mathiko-inĩ ma brother ya Karangũ wa Mũraya nĩ akanirio nĩ Bishop JJ kwa gũcokeria mũthuri Rigathi na akĩrwo ũcio nĩ ithe no mũthĩ nĩ twaigua mũcokeria rĩngĩ hihi mĩario ĩyo ũngiuge hana atĩa no ngĩenda kwĩra Martin atĩa ndeto ithũkaga nĩ gũtenderio no njĩre Martin ndeto ithũkaga nĩ gũtenderio na ndũngĩtũrwo hau Rigathi Gachagua he ũrĩa akĩarĩtie na ndeto icio igĩcoka igĩthira and in fact by the way Rigathi Gachagua nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno nake na maũndũ macio rĩu nĩ imĩte rĩu maũndũ macio mĩario ĩrĩa arĩtie mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet ĩrĩa arĩtie ĩgiĩ Karangũ wa Mũraya mĩario yothe aririe hĩndĩ ĩyo rĩu Rigathi Gachagua nĩ imĩte hau chapter ĩyo nĩ hinge we rĩu ya maũndũ-inĩ mangĩ actually
ona ngemurie ndaririkana nde twaritie cia Martin na Karangu ku ni imite tondu nake rigathe ti mundu wa gucokerera undu umwe na ndungitindaini undu umwe uguo njira Martin kaundu kau kari hona ni karathirire na mundu gwitwa mugathe Bishop JJ ni aririe kuria mathiko-ini gwa Karangu na akiuga ndeto icio ikinyoro hau irakinyire itigatenderio makiria ni tondu wa kuheana itio na riu ni no njire Martin ndeto ithuka ni gutenderio na cia tenderio muno gwi guthuka riu njire Martin uhoro ucio twatite utinda ugicokera tiga kurumithia muthuri ucio tiga utinda ukiugaga gwathire gwaikurukire maundu macio ni tweteaneirie riu turorete maundu-ini mangi o tiga we endire gucokia ndeto icio Rigathi wa Gachagua ni eherete maundu-ini macio ithu andu a DCP ni twerete maundu-ini macio ndeto icio hau ni tumite tondu tutingieturira ningi undu umwe ni kwaririo ria kwaririo and then no egajire Martin siasa itiendaga kuona ngoro muno ningi ndungikimberia kaundu kamwe kuwe tari kumuoyo siasa itiendaga githemba kiu siasa ni umuthi mukaria uria mwaria rucio mukaria maundu mangi muthenya ucio maundu mangi mutingitura ningi mucokerete kaundu kamwe so personally ni ndeta youth leader wa kiama kia DCP na ndeta mundu wa moko wa Rigathi tutire na bara na Martin tutire na bara na Karangu we don't have any personal issues with them ona otanes makiendire kudwela handu hau na ni ngona Karangu ni awe ni akimuvite on na ndigwite handu Karangu araria ndeto icio maundu macio nake ni eherete thiini wamo mundu renda gucokera hanini no Martin na ndikire Martin ndikuona bata hau tugicokera kaundu na kau so Martin etha kaundu kangi ga gwika na wethe ndeto ingi cia kwaria twehere hau tuginya tuthinde tugicokera undu umwe sisi ni wangwana we are brothers and sisters actually by the way na lowe gajira loito in as much as twina siasa cia one term na two term kururia ndungitiga gutuika my brother na Martin ndungitiga gutuika my brother regardless of your political affiliation at the end of the day no turenyitanira maundu-ini tondu twagire nyumba na rika itumanago and therefore ndako kwaruzo muthi waigwa ni ndagutihia then tuna heal na tunasonga mbele maundu magathie na mbele tugacokera maundu-ini tutingitura haha ningi twenjanaga turuanaga tondu siasa cigukana igithire muthenya wira turonire andu ta Sifuna na Babu Owino me kuria mwena wa Githumo turonire tana iguru muno na ni twi mundu uikene ta President Ruto ni akinyitanite na Oburu Odinga na kaingi andu marakiuga ati ground ya Githumo ni ya mundu uikene ta William Ruto hii bicio ironania atia mwena-ine wa William Ruto atari rutanganja muthenya wa ira ni kurari na mucemanio munene muno kuria Kisumu na uratongoretio ni Sifuna, Babu Owino na James Orengo basically andu aria metaga Linda Mwananchi aria meyahuranirie kuma kiama-ini kia ODM na mucemanio ucio andu ni mareyumiritie muno gaicwa na gaicukurwa na andu a William Ruto ni maretereire ati Sifuna mathie kwa ni mekurwa na mahiga matiguthikirerio andu ao matikumira but fortunately kana unfortunately andu aria mareyumiririe guthikiriria a Sifuna na James Orengo mareyumiririe hakuhi Githumo yothe ihurite barabara na marathikiririo marakungwirwo na marakenererwo uguo ni kuga atirire William Ruto hatikaine na haceketa kimbu gigikira super highway na maica make ma kiuteti me ICU angikorwo mwihoko wake ni hari kiama kia ODM tondu it is self evident ni kuonanitie wega ni kuyumiritie wega ati ODM gicunje kiria kinene kia 70 hari 100 ki mwena wa Sifuna mwena wa James Orengo mwena wa Babu Owino gicunje kia only 30% nikio ki mundu gwitwo Oburu Odinga na nikio kirauma thutha mundu gwitwo Gladys Wanga etondu nginyona mbeu njithi ingi 45 and below othe me mwena wa kina Sifuna only few wazes aria America ria Oburu rika ria Wanga Gladys acio nio me haria matigarite and there are very few actually about 30% of them acio nio mena William Ruto uguo ni gukwira atirire hari kura milioni 2 cia Mujaruo we kura milioni 1 na kindu 600,000 ri cie thutha wa mundu gwitwo Orengo na kina Sifuna kura 400,000 nicio ciumite thutha Oburu Odinga uguo ni kuga gutire handu William Ruto ekuhota kwenherit voting block ya Raila Odinga na no wega tutheria ha tukirikia atiriri voting block ya Raila Odinga ri yakoragwo e Jaruo kura milioni 2 yakoragwo e Aikamba kura milioni 2 yakoragwo e Githii kura milioni 1 yakoragwo e Jaruo kura milioni 2 na yakoragwo e Coast na Ma na Northeastern kura ingi milioni 2 Baba gakinya kiruta milioni 7 umuthi uyu we Aikamba ni meherire he voting block ya Baba umuthi uyu ri Githii ni kieherire voting block ya Baba umuthi uyu we Baruya aingi ni meherete voting block ya Baba umuthi andu a Northeastern andu a kuria Coast region aingi ni meherete voting block ya Baba umuthi uyu ni mwe ngina Ma community Maathai ni meherie voting block ya Baba na nikio nginya kuria Narok handu ha mathure candidate wa ODM mathure candidate wa DCP uguo ni gukonio na Ma ni eherete voting block ya mundu gwitwo Raila Odinga
uguo ni kuga atiriri voting block area William Ruto arenda kwenheriti ya babai ndingikinyia kura ona milioni imwe, bearing in mind ati ODM no maratigitwo na ni acio ni ma sprint gicunjia kiria kinene kiraiga William Ruto must go. Uguo ni kuga William uria kuhana, the writings are on the wall. Twathurana na regions, uguo tunyitanite Aikamba na andu akirima na andu akuria kwa Maathai na andu akuria kwa Baruya na andu akuria kwa Githii, twathurana uguo tunyitanite regions. William Ruto nde no ndungi no kuinuka kuinuka. Actually it is so evident ona gitingiyika gitingiyika tondu Kenya national politics kana national general election gite gia presidential maita maingi tuthuranaga na regions, na riu nitugayanite regions na Rigathi wa Gachagua na the United Alternative Government nio mena regions iria nyingi mahotete ku consolidate. William Ruto so far ndari arahota ku consolidate ona emwe tondu kuma riria baba akuire aturaga thirifa gageragia kwenherita ODM na ODM ne gogire rathira, so eventually agatigwo na gicungi kia ODM gicungi gitari andu na gitari na leaders.